Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio Wangeci wa Kariuki ni athingithitie ni nda na mururumo munene muno thutha wake kuonania na introduce mundu wa bata muno shortly after kumbura ndeto iria iratigire mashabiki make magegete muno thutha wake kumbura ati all her pictures mbica ciake ciothe iria akoretwo akirekereria nenda-ini ciake across her social media pages ciake mbica nyemu muno akiuga muthuri wake niwe ukoretwo akihura mbica ici ciothe. He is the one behind the camera, na thutha wa Kenya hamwe na mafans make gukorwo makimuthingiriria muno akorwo akionania ha cameraman ucio ari baba wa twana twake, undu uria ucungireirie Wangeci wa Kariuki go trend muno kiroko kia umuthi guku nenda-ini na ndeto ciige muthuri uyu wake a Kenya hamwe na Facebook in-laws makihithuria mbica cia muthuri uyu wake, na his face was revealed na Kwanīkwo thiini wa group imwe ya Facebook ya kuyuhia cai, na hau niho Wangeci agikorwo akiuria andu through kuhitukira nenda ciake ati nini hiyo, hello andu megoma, athuri akorwo matigiirwo ithayo, penda pesa zako. Ndumiriri iria yakanirie mwaki munene muno Wangeci akimenyithia andu ona aria matekumenyaga ni ati akurathie makigia na interest ya ndeto ici. Wangeci agithie na mbere kuonania kiheji kia ngoro yake ithe wa twana twake baba Wambo, na nowe mwendwa wake akorwo akirekereria mbica yao me hamwe na kuhuthiria andu wira aria magwethanaga na cai ucio makienda kuona mbica cia muthuri wake Wangeci uria ugite meet him msikufe mkitafuta mpwa wangu my best friend my look alike baba Wambo, agitiga mashabiki make na gikeno thutha wake introduce baba Wambo kuri mafans make aria makuhithuritie ritwa riake ta Martin Mato, mashabiki magitigo megegeire to see this beautiful couple. Oho mrata wake Kezia wa Kariuki akiumiria kuga kama ungempost leo ningepost beautiful couple. Wangeci wa Kariuki uria uragithie na mbere gu trade nenda-ini cia ukinyaniria. Kikuyu Daily News, subscribe.